Thutha wa kambuni ĩno ya ũigithia na wendia wa mĩgũnda kwĩrĩkana atĩ nĩ yatunya Kenya mbeca ciao, mũini wa nyĩmbo cia mataro gwĩtwo Muigai wa Njoroge ũrĩa ũreraga Kenya mathiĩ makaigithie na kambuni ũcio, rĩu nĩ aruta mũkana mũrũrũ mũno kũrĩ kambuni ĩyo. Na before tuthiĩte na mbere na mũkana ũrĩa akorwo akĩruta kũrĩ managing director wa kambuni ũcio wa Lesedi, ndĩakũririkania tu oya second yaku ũkorwo ũgĩ-subscribe nĩguo hĩndĩ ciothe twekĩra video ĩgatuĩka ya gũgũkinyĩra. Muigai arauga ndagũkoma nginyagia Akenya arĩa makorirwo magĩmwĩtĩkia na magĩgucĩrĩrĩka nĩ ũrĩa ameraga ta influencer atĩ mathiĩ makaigithie na kambuni ũcio wa Lesedi nĩguo makorwo makĩona kamũgũnda, agũtigĩrĩra nĩ macokerio mbeca ciao kana nĩ mona title ciao. Andĩka ndũmĩrĩri ĩno ĩrĩa ngũkuota akiuga, to all those who has tagged me, I confirm I have seen the tags and the concern, and no matter how much I was paid by any company or individual to market or advertise something on their behalf and they fail to honor the agreement with their customers, I will rise to demand justice for my followers who through have trusted me, the company or the individual. Akora gekira hashtag I will speak when the right time comes. Na Kenya arĩa makorwo magĩkinyĩrwo nĩ ndũmĩrĩri ĩno ya Muigai wa Njoroge nĩ ta Benson Ruoya ũrĩa akorwo akĩrekererio nake comment yake akiuga, but seriously mtu akiwa MC kwa harusi ya mtu halafu baadaye waachane, who is to be blamed? Ni MC? Mimi kwangu sioni makosa amefanya. Kwa hiyo ndio makorwo makinyita guoko kwa Muigai wa Njoroge kana ndũmĩrĩri yo akorwo akĩrekereria. Tũgũcikinyia hau no nĩ tũgũthiĩ na mbere gũtenderithia ici cia Lesedi developers. Ndũkaume haha, make sure nĩ wa subscribe. Gũkũ nĩ gwa Gĩkũyũ Community News, make sure nĩ wa subscribe nĩguo kamenya gwatinda atĩa, gwake atĩa na gwatuka atĩa.